Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok ĩtuĩkĩte ya gũtiga kĩeha na thutha wa ngwa kũhũra na kũraga mahiũ. Nĩ thĩna aikari a gũkũ marauga wakĩrĩirie mũtino wa mũthia kuoneka arĩ kũrĩa ng'ombe 18 cia mũrĩmi ũmwe iroragirwo nĩ ngwa itũũra-inĩ rĩa Kikat. Jana radi imeweza kupiga ng'ombe zangu mwendo wa jioni. Imeweza kuua ng'ombe 18. Ikawa ni mshangao mkubwa sana. Mambo haya ya radi yamekuwa karibu ya kila mara. Juzi tulishuhudia pale Karda ikaua ng'ombe 5. Pale Olereko pia ikaua ng'ombe 6. Oldanyati Kolekoini ikaua ng'ombe 2. Pale Kwale Sawoyo pia ikaua ng'ombe 4. Sasa na mwaka uliopita pia iliua mtoto tu hapa katika kijiji hiki cha Kikat. Na imekuwa ni kero sana. Ihoya rĩa aikari aya nĩ korwo kwahoteka magathĩkĩrwo mĩtambo ya gũteithia gũtega heni nĩguo kũnyihia mĩeke ya mĩtino ĩngĩ ta ĩno kuoneka. Hivyo serikali ichukue jukumu iweze kama kuna venye wanaweza zuia hiyo kitu isifanyike tena. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rũkiuga ngwa ici ciumanĩte na matu maritũ ma mbura ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere kura nĩ rũratara aikari a Transmara gũikara mehũgĩte na gwĩthemana na kwĩyoa mbura kũndũ ta rungu rwa mĩtĩ kana gũikara gũkuhĩ na ndirica rĩrĩa marĩ nyũmba. Na maita maingĩ ngwa ĩno ĩringaga mĩena ĩrĩa kwĩna maũndũ marĩa mangĩmĩgucĩrĩria. Ona tũngĩrora mũno thĩinĩ wa ũhoro wa thitima, nĩtuona thitima nĩ ikoragwo ciĩna mwaki mũingĩ na hinya mũingĩ. Koguo ngwa nayo rĩ no mũthemba wa thitima na hinya ũcio mũingĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũgerera harĩa hangĩ hoteka gũkorwo hena kĩndũ gĩikarĩte handũ hau no kĩhote kũringwo nĩ ngwa. Na rĩu kĩndũ ta kĩu nĩkĩo kĩraumĩria mĩena-inĩ ya Transmara. Icigo ingĩ cia bũrũri iria ikoretwo ikiamũkĩra mbura nĩ ta Kisumu, Busia na Kisii. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.